Rĩrĩa andũ aingĩ makũra mekoraga makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, ũmwe arĩ mũrimũ wa kũriganĩrwo na kwaga kwĩmenya ũrĩa ũĩkaine ta dementia. Ataaramu a ũrigitani matarĩirie atĩ mũrimũ ũyũ no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na kuona atĩ ndũhonagwo, kĩrĩa kĩbataranagia nĩ arwaru aguo kuonio wendo na gũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩna wa mũndũ wa dementia kũringana na gathabarĩ karĩa tũthiĩte na mami nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na mũciari ũcio. Mũciari ũcio akoragwo e ũgwati-inĩ tondũ ona nyũmba no ĩhĩe amĩroreire ũguo ahĩe. Ũcio nĩ mũrimũ na arĩa maigaga atĩ ti mũrimũ, nĩ mũrimũ tondũ angĩ nĩ maigaga nĩ gũtũrĩka. Ti gũtũrĩka mũndũ akoragwo atũrĩkĩte. Arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ matihotaga gũkũrana atĩ nĩ arwaru, kũrĩ arĩa mamenyaga atĩ mena thĩna nĩ mũingĩ na andũ arĩa mamarigicĩirie. Kabla ũmenye mũndũ nĩ mũrwaru, wĩciragia ũramuona arĩ o normal. No mwarangia nake nĩguo ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũcio nĩ atete karĩko. Mũrwaru onanagia ndariri cia kũriganĩrwo nĩ andũ na maũndũ, gũtukanĩrwo, kũremwo kũruta mawĩra marahotaga hau kabere, kwaria maũndũ matarakinyanĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũrakora mũciari arwara rĩngĩ okorwo nĩ ta mũgũnda agacenjithio nĩ mwana ũmwe ũrĩa wamenya mũciari nĩ arwara, kana okorwo ti ũguo makahĩtania ciana ciothe mũciĩ. Thĩna ũtũmaga andũ gũkinyanĩria matua matagĩrĩire na amwe kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Na angĩ rĩngĩ maga transfer indo ciao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no particularly ithuĩ mwena wa administration tũgeragia kũrora tũkona ng'ania nĩ aroneka hakiri ciake nĩ irora kana nĩ arate gĩtaranio. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩa Ahadi Kenya na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Stanley Kamau ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Masehad kwambĩrĩria kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩkũrana mũndũ ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kũhĩgia mũingĩ ndeto ĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na kwoguo ũmũthĩ twoka haha nigetha tũ launch campaign ĩno ĩrĩa tũgũtwarithia thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe, tuone atĩ gũtirĩ mũciari nyũmba yake rĩngĩ ĩkahĩa atigĩte tawa ũgĩakana, eh? Kana akoya banga ageka kaũndũ akaigĩrĩra ũrĩa atakũririkana ũkamũtema, ĩtiguo tiguo gũthiaga, eh? Kana akoya maĩ mahiũ atakũririkana ũmũtigĩire mwana wake agacina mwana waku. No tũhote harĩa mũndũ akinyĩte no hahote kwaga gũthiĩ na mbere tondũ no ahũthĩre stem cell, nĩ rejuvenataga the cells iria dead or damaged in the brain. Kwa hivyo hiyo ndio ni kile kitu ninaweza sema, na hizo supplement we can, you can reach on us, we can tell you what to use. Thĩna wa kũriganĩrwo nĩ mũrimũ ũgũmagĩra akũrũ aingĩ, no arĩa maikaraga nao matihiũhaga kũmenya. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari gũthomithia mũingĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.